Yule mzee alikufa kwa sababu ya pombe. Wabici-inĩ ya cibũ mwena wa Kiserian nĩkuo Simon Gatiana ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi kĩmwe gĩa kũrũnga mwĩcirĩrie na mĩikarĩre ambĩkĩte mĩhang'o ya kũrehe mbeũ njĩthĩ hamwe na kũmahe motaro ma ũrĩa mangĩgacĩra o hamwe na kũmateithĩrĩria kũhũrana na mathĩna ma mĩrimũ ya meciria. Ũhũthĩri wa ndawa nĩ kũnyihanyihagia iroto na ũkanyihia kĩoneki kĩa mũndũ na ũgakundĩria thikũ cia mũndũ na mũndũ agacenjia na mũtũrĩre wake ũgacenjia na akaga mwĩhoko wa gũtũra rĩngĩ. Gĩkĩ tũmĩte tũkorwo haha nĩ kwaria about mental health awareness in our youth, to do youth empowerment, kufanya kuhimiza ama kuongerera hinya ciana citũ iria ci cia miaka 13 nginya miaka 45 na kumera ati nĩ kũhotekekaga gutiramakania haria mũndũ arĩ, gutiramakania maria aragerera na gutiramakania the background iria imite. Nĩ mũbango ũrehete hamwe mbeũ njĩthĩ mwena wa Kiserian na kũrĩa mathingatĩtwo kwaga gwĩthikĩra kuona rũciũ rwao nĩ rũkũgacĩra. Na tunaona pia kutoka kwa statistics zetu tunapata vijana wetu wadogo haswa ndio ambao wanatumia dawa za kulevya, na haswa wakati mwingine especially tukielekea wakati wa uchaguzi wanatumika vibaya na viongozi wetu, wanakuchochea ghasia na uhalifu. Program ya leo itasaidia sana vijana wetu, na hasa tunajua kwamba tunaelekea mambo ya election ya 2027 na youth wakiongeleshwa vizuri, natumai ya kwamba mambo itakuwa sawa sawa na tutaingia uchaguzi ulio wa amani na hakutakuwa na furugu yeyote. Mbeũ njĩthĩ aya magĩtũgĩria itacukia rĩrĩ makiuga rĩu maũndũ nĩ megũkorwo magĩcenjia na gũkorwo magĩthema na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia kuona iroto cia andũ cianathinĩkanio. Nĩ tũkoretwo tũkĩona nĩ gũkorwo ĩgĩtũrehera maũndũ maingĩ mega, nĩ gũkorwo tarĩu gũkũ ũguo andũ aingĩ tũmĩtaga jeci, nĩ gucagia bangi, nĩ nyuaga njohi, nĩ ĩkaga maũndũ macio mothe, na twarora thĩna wa maũndũ maya mothe tũrona tarĩ wagi wa mawĩra, tondũ angĩ ti hĩndĩ maraumire cukuru, angĩ nĩ maikarĩte mena nginya mĩaka 10 nja. Rĩu ithuĩ twĩ ta ngurubu ĩno itũ nĩ tũhotete kũnyitana, tũhote gũkorwo atĩ mwaka ũngĩ ũgĩũka kana ihinda rĩngĩ rĩgĩũka tũkorwo twĩna maũndũ maitũ merũgamĩte. Wengine wameacha shule juu ya madawa, wengine wamezurura huku juu wameharibika akili, tuseme hivyo. Sasa wengine tuseme wezisaidika for now juu hawasikii for now. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kiserian kaunti-inĩ ya Kajiado, ngetwo Wacuka wa Kĩarie.